Umuthi twina mugeni yo arahuthira maundu megie urimi gucaria kana guteithiriria gukinyiria andu ndumiriri mwanya ndumiriri cia kiroho ndumiriri cia gutuma andu metikire mwathani na maundu ta macio no arahuthira ita njira ya urimi eno githomo kingi muno aimite kuria mubururi-ini wa America agathie ku akaiya tuge kuiya kana kuoya akoya ugi agoka agaturehera guku bururi-ini reke andu ta moka tukoyaga ugi ucio nao tukawoya na ithu tugacika akugacirithia maisha maitu mugeni witu etagwo Reverend Simon King'ori wa Thiongo niwe tena kamenya wa muthi kuma kundu gitao Kijabi leo turaji na Kijabi niki mareka ni maundu mariko mareka na ni miradi iriku menao ya gutigira ati nginya itoro ria Kijabi ni ria cokereria riri wario wana hau kabere kana ni yakinyeria kuria ikiriria ciagire gukorwo riri tenena itura tareu rina andu mainite maburi ngurani ikorwo na kiuria kana wonikirie urimi wa mbuku toni guturara muthenya wa muthi no unyandikire ndumiriri nguhe ungithie Facebook page yakwa Njoroge wa Githiji ni kungora hau netu gukiaraniria karibuni sana nyambe nyite mugeni witu horo waku karibu sana horo waku Reverend Simon King'ori ndakena na ndacokeria Ngai ngatho ona ni kugia na mweke uyu wa magigandia guka Nyoro na ni undu ngoretwo ngihoya Ngai muno na ndomo umuthi ni Ngai akinyaniria uhoro ucio riu Reverend Simon no kwathe karabali na kuingira urimi King'ori Reverend King'ori ni muthuri de na muthuri na mutimia na tuna ciana igiri na makiria moguo ni njira mwathani tondu wa kuhonokia na kundua mwana wake ndu mwe menyete ni ati ndarikia muturire uyu wa thino ni ngathie ngature na mwathani kuria thire kuhaririria koguo ni mundu mwenyihia na mundu wendete mwathani na mundu wendete guteithia andu aitura na mundu ngire kuona wagiriru wa miturire ya andu riu ri King'ori aciarirwo ku ni wega muno ni ndaciarirwo itura ritagwo Muirugi Muirugi iri uthaya kuria Nyeri ugiuka andu aria mangi uka uthaya njiraga andu aingi igwe turiganitie na muthamaki urari ho witagwo former president Mwai wa Kibaki ugiuka hari andu ho kaine ngumo muno hetagwo Chiga Dam damu ira nene muno itura riu na ugikiambata na huru ngo ndaciarirwo ku kwa Macani na ngirererwo ku na no ku ndathomeire na riu gicoka Kijabi akorire atia ni wega ni rugano ruraihu muno no Kijabi mwathani augaga mibango yothe itu ya muturire uyu tubagairwo ni mwathani ni Kijabi dio niko na ni ndarereirwo ku gicagi-ini Macani-ini kundu ndathuire muno ni tondu wa Macani na kiria gitumaga menye Macani muno ni kuona ndona tutiahunaga ndatukiona tukihuna ona korwo andu ni maheagwo mbeca cia Macani ni ndathuire kundu kumu no ni undu wa gucuragwo hana hari hangi mathina ma guthoma tondu baba ari munyui muno na ndacokeria Ngai ngatho tondu ni ahurukire no ni ahurukire atiganite na njohi na kendera na mwathani Ngai aromuhurukia koguo ni ndakurire ku na koguo guthumbuka na mathina ta andu aria angi mwana iria ingi kurura kuruta maira ma mijengo maira maingi muno maraitangirwo hina mathaa ma gutariria na faina riria mwathani anjetirio tungata-ini wake niho riu ni njira yakwa ya guthie Kijabi yambiriirie na nikuo Kijabi ndathire guthomera thukuru itagwo Moffat Bible College ni thukuru iria ithomithagia tungatiri atungatiri kuria moka magathoma na nigetha moke mathie makanitha-ini ni wega gutheria hau kuga ati atungatiri to kuroka kiroko kwarukia tai na kuya kirikano guthie kuhunjia ni mathiaga thukuru makahariririo na koguo Moffat Bible College ni kuo ndetirwo na ngithie ngithoma miaka ena na ndikuru miaka ena kuria ndaingithie kuo ngenda kuo no ndiamenyaga uria ingihota gwika kuo no thutha mutheri Ngai akihe mwendwa koguo kiria gitumaga njikare kuo ni kuo ndahikanirie na mwathani agicoka akihe utungata koguo niho rugano rwakwa rwambiriirie rwa guthie Kijabi ukoretwo gitungata na riu ndirona ni hendo tureheire ha hena ageni eri ageni aya ni mbere ya njugite hiyo na ageni aya ni a ugithitegeria mita githiji no tuge hanini karugano hanini nigetha njuke aya ni riria ndarikirie Moffat Bible College ni ndathire Thika ni kuo ngoretwo ngitungata ndamutungatiri gicoka Kijabi na niho rugano rwakwa rwa thugura rwambiriirie kuria Moffat Bible College ni kwambiriirie program ya HIV and AIDS na gituika atungatiri ni andu aria makoragwo na andu aingi muno kiumia na koguo program iyo yitu ni twaragia uhoro wa ni ate tunginyihia utheremu wa virusi cia ukimwi kana uhoro wa mukingo na koguo program iyo ndaruta wira nayo tukiambia kuria ni ate tunginyihia virus icio guthie na mbere gicagi-ini na koguo twathiaga nyamu cia support group twathiaga kuo na tukoria andu aya niki kiratuma andu ari gukorwo na andu mareka umaraya tugathie mbere tukoria tiri mundu uyu korwo na kaundu angikari no athie kuhura umaraya andu aria twaragia nao magitwira ni ndithia kuhura umaraya ni tondu ati ni kwenda ni njaga kindu gya gwika koguo thi tiga rigiuka ngiciria itungiambiriria hibuku ri mutimia uyu wage na kindu angiona mbeca hwaini ri no athio marayo uyu koguo ri ndambiriirie andu makindakara muno na makiambia kujita pastor wa buku makiambia kumena muno
tondu riu mbuku gikuyu-ini makiria ni ceihi na koguo ria ndambiriirie ikiambia kuhe mbeca wega muno miaka iyo miaka 6 mithiru na koguo niho rugendo rwakwa rwambiriirie kuma riu hau ngithie ruraya na ndiracoka riu ria ndiracokire ringi Moffat Bible College guka guthomithia tungatĩria atiriri to nginya meterere tuveja twa tuhothagwo sabi na koguo na andũ aitu aingi muno aguta no meke kaundu ka kandu magika na magina ciringi na koguo niho rugano rwakwa ningi rwa thungura rurambiriirie ingitwo phase 2 kuma ndauma ruraya mwaka ucio rathirire na koguo nikio ndirambiriirie wira wa mbuku na nikio rugano rwakwa rwa mbuku riu niho rwambiriirie koguo riu nikio twina ageni aya nikio twina ageni aya a mbuku mbuku turithagia Kijabi kura Kijabi tutina mbuku nyingi twina mbuku ta 200 na nikio twina ageni aya nigetha tuke tuonia andu atiriri andu kuri no ndungika nitabetire horo wa mbuku riu no muthemba rukete mbuku ino ina andu agitiri nicio ciitagwo earlocks na kio gina yo itagwo California white twina mithemba mingi no ni haria tangihotire gukorwo tukirehe nyingi koguo uyu ni mundurume na kio ni we mutimia na ona ni tukene muthu gukinyire tutingimurehire mundu no ndwari na ciana no ni ciana cirahota hi kwirira cio nyene koguo ni mithemba iri no mbuku kwi mithemba mingi ino ni mithemba ya naja wa bururi cia guku mbuku cici tukire ciikite ni cia naja no tindokire nacio ni njethete andu metagwo kari na ngathie gwetha kuria mbuku ici cingiuma na nigetha tukorwo na breed iria njega tondu mbuku ni nyingi muno na ciikuo kinya ingi cietagwo cia imwana tunini no ithu tutikwenda kuruta kawira kanini tukwenda kuruta wira uria mwega ringi twethete breed iria njega riu reka tuthie horo wa ureri wa thungura ri ireragwo atia yajagia mundu ajagia hau mundu akenda kwanjiriria uhoro wa urimi wa thungura ngwanjia ha wira wakwa uhoro wa thungura undu wa mbere kiria gukwambia nakio no nginya ugie na mwere no nginya ukorwo na passion kana no nginya ukorwo ukienda ni ngwenda kuiga ti uige to ni iraigu ucio ni undu wa mbere koguo wage na kwenda uguo undu uria ungi ni guthii guthomithio tondu maita maingi twiciragia ni tuwi maundu na tutiwi wahota gwiciria mbuku ni ta iria twarithagia hindi twi mwana aca mbuku no yoneke tari uyo no hina tofauti tondu riu no ngirora mbuku ino itu ria twikirite ni twikirite nginya kamurengeti haha no urigo kinya niki giki ni mathomo tondu mbuku ino mbuku kindu kia mbere ni munyamu ni nyamu iria theru muno na itheru muno guo ni rabatara ikare handu hatheru koguo wathie training nigetha riu wathomithio ri mbuku yendagwo atia riu wauma hau ucoke umenye riu ni mbuku muthemba uriku ingeiga gwitu tondu mbuku ciothe cingeigwo kundu guothe nundu wa riera uria rikoragwo rihana kuma hau ri ucamanie na mundu urimite uthie ucere wone uria we areka na training to guthomithio theory uthie wike practically muhe irio na mundu ucio na nigetha wone kuma hau ri ucoke umenye ati ingeiga mbuku cigana wamenye irio ukiiga ri ucoke uthie nigetha umenye uhoro wa gwakira tondu gwaka to uria twakaga kinyumba hari no uria ciagirire gukorwo igakira kuma ri gwakirwo ucoke umenye iheagwo irio atia tondu mbuku ici ndira andu aingi tira cia kureherwo mahuti na thara kana mundu auma na haria umanire akauma na kuria umanire ageciria ati uka guikiria mathara aca mbuku ici ni irabatara kurohwo nigetha irio njega tondu wahe thara kana mahuti matwaheaga maita maingi no guthuguma na ndikagia na weight igacoka mahuti nimo makorwo na poison kana kindu kingiuraga mbuku muno koguo no nginya uthomithio kinya githimi kia irio kiigana atia riu nituga ndagethoma maundu macio mothe ndani nditakapita mbeca cigana kwanjiriria uhoro wa kuriria mbuku Bicagiroge ni waria kiuria kia goro muno najuritio ni andu aingi muno na kiuria kimwe rimwe njiraga andu gitiri anja gitumi gia gukorwo gitiri na anja ni riri wahota guka gwitu wone ile mbuku iria tuigite ringi ucike value wone ringi ni 200,000 uge urenda 200,000 ukaigia aca mbuku ndukuiga tani ukuiga we uria ungihota koguo ndu wa mbere wina wendi capital na ndiagire gugo ituthumbura makiria no habe umenye wathoma ucoke riri wina wendi ucio ni nditikitie Ngai agukunia njira uria mwika ni koguo no ti mbuku ati cia raidi ati ciringi 500 wambie no gikorwo wina nyumba kwambiriria no wambiririe na mbuku igiri ndukubata mbuku 200 no wambiririe na mbuku igiri ringi mbuku uthio gure kuri kundu icigo kendio ringi 2,000 2,300 koguo betu feca tunini kuringana na uhoti waku uguo niguo ungiota kwambiriria na haya riu mbuku ureritie miriga kuma rira uracokire kuma ruraya ureritie na kaigana mbuku kuma ndacokire mweri wa kenda ndauma ruraya na koguo ureritie mbuku hi mieri 6 kuma na nicio ciana ne ho mbuku ici ciokari nicio inenehaga muno no ici ri kura ndagurire nene matiari manene o koguo ciari na kindu mieri 8 na koguo mbuku ici riu ndiciriritie kuma riu miaka mieri 5 no ciari nene no riu ciakinyite gukorwo igiciara
yenda kwena nĩ ngwendera kwena gwaku mũgũnda rĩrĩa tũthiĩ gwaku mũgũnda tondũ he mbica tuma nacio tũtarĩria nĩkĩ kũrathiĩ na mbere mbica icio ngũcia nĩ ngwenda gũciona nĩgetha ũgĩtwĩre kũ mũgũnda ũrĩa kũhana hau ũracũthĩrĩ gũkũ nĩ kweru kĩaga gũkũ nĩ kĩaga ũngĩcũthĩrĩria nĩ ũkuona wa mbere kĩndũ kĩa mbere andũ moragia nĩkĩ kĩu he mĩberethi ĩho ĩyo nĩ ya gũtega mathugumo na kũu rĩu nĩ ciana iria kũrĩa cigĩtwo hamwe na tũbakũri tũu ũrona tũu nĩtuo twa irio tũkorwo tũmbĩte nĩ ũndũ wa rĩũmba nĩgetha gatikagwe icio nĩ ciana ikenete muno na nĩ ũrona kinya nyekira ikomeire ikenete muno nĩ irarigwo nĩkĩ kũrathiĩ icio nĩ California White twana twa thikũ nini muno na mbuku anga nĩ thaka mbuku nĩ ikoragwo kĩndũ gĩthaka muno icio nĩ nyamũ iria tũheaga pellets nĩ irio cigũragwo nduka-inĩ mbuku gũcokeria wĩta gĩthĩnji mbuku nĩ kĩndũ gĩthaka muno ona ũkĩmĩona no mbuku andũ aingĩ nĩ mendaga kũhutia no ndĩagire kũhutio ĩyo rĩu nĩ kũrira atĩ nĩ hũnu ĩyo rĩu nĩ weno mbuku ĩno nĩyo tũka nayo ĩno nĩwe mbuku ũcio no amwe maroro na tugire nĩ ya white nĩguo gwĩkagwo tondũ mbuku ĩyo ũngĩmĩgũra rĩ nĩ yaciarithanĩtio na mbuku ĩngĩ koguo ndĩarĩ California White pure koguo andũ arĩa manyendeirie nĩ manyendeirie no kuuga California White rauga nĩ white yothe aca white rĩu hau ũguo rĩ ndona cuba ina cuba ĩyo nĩ mathugumo marĩa tũtegaga tondũ mathugumo nĩ ndawa njega mũno ya mĩmera nĩ bataraitha na nĩ ĩroraga ome yo nyene koguo ĩyo nĩ mĩcuba ya mathugumo harĩa twĩkaga harĩa tũtegaga haya nĩ wega mũno rĩu tũgĩcoka rĩu haya rĩu tatwĩre atĩrĩrĩ kĩrĩa ĩtaragwo atĩa kiugo gĩakagwo atĩa kĩaga kĩa mbuku gĩakagwo atĩa kiugo kĩa mbuku rĩ kũringana na ataramu kĩagĩrĩire gũkorwo kĩ fiti 2 by fiti 2 na nuthu ũraihu fiti 2 haha wariĩ na fiti 2 na nuthu gũthiĩ na kũrĩa mbere na kĩrĩa gĩtũmaga wĩke ũguo nĩgetha mbuku rĩrĩa yakomba ikomete nĩ agĩrĩire gũkorwo ndĩagĩrĩire gũkorwo kĩhutia mũico na nĩgetha ona rĩrĩa ikinya gũciara ĩkorwo ina space ĩtigĩtie ya gũciarĩra na haha thutha tondũ ũngĩmĩrĩma squeeze mũno ĩrĩikaraga ĩkũnjĩte na mbuku nĩ ĩbataraga gwĩtambũrũkia ona ũngĩrora mbuku ta ici rĩu ici tikenete rĩu tondũ nĩ squeeze mũno no ĩna fiti 2 na fiti 2 na nuthu na igũrũ nĩ fiti 1 na nuthu kana fiti 2 tondũ mbuku ndĩrabatara na igũrũ tondũ ĩngĩ na hĩa koguo ndĩbataraga kũndũ kũraihu mũno kũrĩa kwĩ bata mũno nĩ ũraihu rĩu kanyamũ kauga fiti 2 na nuthu na fiti 2 gũikara mbuku cigana kendagwo mbuku ĩyo gaikare mbuku ĩmwe mbuku kũngĩhoteka itiagire gũikarania akorwo nĩ mũtumia kana nĩ hĩndĩ agĩa rĩu anyitanga agire gũikara wiki nĩgetha agĩciara aciarire o hau na aikaranga ho yagĩrĩire yaciara ũmĩrute ho ĩthiĩ handũ hangĩ tondũ ndũngĩgĩikara ona mũtumia ndangĩikara mataneti kana ũrĩrĩ wa mataneti koguo yaciara nĩ yagire kweherio after ta thikũ igĩrĩ ũmĩeherie nĩgetha ũmĩarĩre mahuti mangĩ kana ũmĩtware handũ hangĩ koguo yaga ciana tikũruta ĩrutaga guoya nĩgetha twana tũkome mbuku nĩgetha ũmenye nĩ ĩraciara rĩ wambaga kuona ũndũ wa mbere kĩenja ĩkĩambĩrĩria kwenja ĩgacoka ĩkarũmaga mahuti ũgakorwo nĩ mahuti ĩratũma ĩgĩtwaraga hau gĩtara-inĩ ĩgacoka ĩkemunyũra yo nyene nĩ kũrĩ na andũ makĩte ũndũ tofauti tondũ mbuku nĩ yakagĩrwo handũ ka box ha gũciarĩra no citũ tũtiakĩire box tondũ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire ithuĩ tũrĩ handũ squeezed mũno nyũmba itũ ti nene mũno koguo tũtiarĩ na space njega mũno ya gwakĩra box na out of experience box iyo rĩmwe nĩ cianamĩrega koguo ĩgakora nĩ ciarĩire twana handũ hangĩ koguo yemunyũra ĩkabanga hau na nĩyo yo mene kwĩmunyũra nĩ ĩhote kwĩbanga nĩ ciarĩre hau mbuku maciaraga twana tũigana mbuku nyingĩ maita maingĩ na average kuma mbuku 7 kinya 13 koguo nĩ ĩmwe nĩ gũciara 8 ĩngĩ 10 no nĩ kuma 7 kinya 13 ĩmwe mbuku ĩmwe ĩgaciara kuma mbuku 7 kinya 13 nĩgetha kana kau gakorwo gekagima kaigana ta rĩu gĩkĩ kĩa gĩtĩri-rĩ ĩgũikara kahinda kaigana atĩa mbuku wa mbere kũmata nĩ mũthemba ũrĩkũ tondũ mbuku ici ikũraga ũndũ ũmwe mbuku nĩ ikũraga tofauti kũringana na mbuku ĩyo nĩ mũthemba ũrĩkũ no mbuku ta ĩno rĩu mbuku nĩgetha kĩgimare kĩndũ kĩnene mũno kuma mĩeri 7 kĩu nĩ kĩbũkũ kĩnene mũno no nĩgetha ĩkinye gũciara ĩngĩhaicithio nĩ kuma mĩeri 5 kuma mĩeri 5 wĩna mbuku ng'ima tondũ kwenda kũhaicithia ningĩ kana kanini kũu ũkĩgũra mbuku ĩmwe January-rĩ gĩkinya kĩndũ mweri December no ngorwo na mbuku nyingĩ mũno yes nĩ gũkorwo tondũ ũngĩkorwo ona kana gaciarwo ona tiga kũgũra kangĩciarwo January gaciarwo January ũkahe mĩeri 4 na nuthu gaciarithirio kana gaciare kuma mweri wa 6 nĩ gũkorwo to mbuku gũciara nĩ mĩeri 2 nĩ agire gũkorwo ĩkĩhaicithio hĩndĩ ĩngĩ and especially rĩu tondũ tũrutaga wĩra commercial gwitũ gũtikoragwo atĩ ũhoro wa gweterera njĩraga andũ na ngamera atĩrĩrĩ gwitũ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ idle sitting either mbuku nĩ mũndũrũme kana nĩ kana kana ĩna ihu kana ĩna ciana no gũtirĩ kĩndũ gĩa gũikara ũguo gwitũ gũtirĩ irio cia pellets kũrĩa irio cia pellets tu aca kĩrĩa mbuku nĩ irwaraga mbuku nĩ irwaraga mũrimũ ũrĩa mũru mũno wa mbuku ũrehagwo nĩ kũheherwo mbuku yaikara handũ hahehu no nginya ĩgĩe na kũmunyũka na nĩ mũrimũ mũru mũno ũraga mũno ũndũ wa kerĩ mbuku ndĩagire kũigwo na ngũkũ tondũ iciraga mĩrimũ ĩmwe koguo ũngĩciga cirĩ ciki na ũciga wega irĩ theru na weherie kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa kĩũraga nyingĩ mbuku mũno nĩ mahuti
andå arä a maheaga mahuti to tå thiaga mbå kå koragia andå aingä macirugaga for the sake atä nyinang'ania nä må ikairie mbå kå mahuti aca magathiä makongania na hau bara magoka magaikio koguo å cio nä thä na å ngä no mä rimå å ngä ciga wega itirä mä rimå ä yo nyonete nä mä rimå mä haya ndutä ndä tuä ke mathabu nä ndagå ra tarä mbå kå ici cierä nä tambia cigana mbå kå ici citå rä u tarä wä no rä mbå kå ici no nä tå kwenderia 4,500 ĩmwe kana cierä ĩmwe koguo cierä nä 9,000 nä 9,000 yes haya nä ndagä ka nä aikara mä eri ä rä nä yaciara gestation period yao nä kä nä kuma thikå 28 kinya thikå 31 mweri å mwe mweri å mwe haya ahaicwo mweri ĩmwe gå kinya mweri 30 wagä gå korwo ä na ciana ĩno ĩkĩrĩ haya nĩ yakĩhetwo na 13 baita yakwe kuma kũ na ngwendia kũ kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno ũndũ wa mbere ona mbere ya kwamba gĩthĩnji ũhoro wa kwendia na nyambe theri hanini tondũ andũ aingĩ meciragia atĩ no kũiga ũmũthĩ na ndonge rũciũ no ũndũ wa mbere wagĩrĩire kũmenya mbere ona nyambe nyendie njagĩrĩire kwamba kũrĩa mbũkũ arĩ niĩ mwene ta rĩu niĩ gwakwa andũ arĩa hete gĩtĩo mũno nĩ ndĩmathĩnjagĩra mbũkũ na ti mũndũ wothe ingĩthĩnjĩra mbũkũ taru yo ngĩũka ngũhete gĩtĩo mũno nĩ ngũgũthĩnjĩra mbũkũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi ingĩthina ciringi 400 no ngũgũrĩre mbũri nyama kambũri na hau no ĩno ndamĩthĩnja nĩ 4,500 nĩ ciehera koguo ũndũ wa mbere mbũkũ ona twendetie nĩ ũhoro nĩ source of irio nĩ irio ũndũ wa kerĩ nĩ thumu nĩ kũhe thumu mũingĩ mũno tondũ ndĩna thumu mũingĩ mũno gwakwa na ũndũ wa gatatũ nĩ rahe mathugumo mau magateithia mĩmera yakwa koguo na mbere ya kwendia ambĩte kũndeithia niĩ mwene ta family yakwa niĩ ũguo tũrĩaga mbũkũ ona arata akwa arĩa nini mokĩte arĩa hete gĩtĩo nĩ marĩte mbũkũ no mbũkũ rĩu tũkwendia kũ niĩ kwa ihinda rĩrĩ mbũkũ kũrĩa ngoretwo ngĩendia kwa ihinda rĩrĩ ndĩna andũ maita merĩ makoretwo makĩngũrĩra andũ amwe marĩ Kiambu na arĩa angĩ marĩ kũrĩa Karen na kana kau ndũgũkendia ge kanini ũgũkendia gatuĩka machua na andũ arĩa maratũgũrĩra thaa ici maratũgũrĩra nyama na kiro mbũkũ maratũgũrĩra na kiro yoka yathimwo thaa ici tũragũrĩrwo ciringi 450 kiro koguo ngĩkorwo na mbũkũ ciaku igũkorwo na kiro 100 wĩna mbia ciaku handũ koguo ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ nĩ tũrenderia andũ arĩa nao mendaga kũiga andũ arĩa marenda rĩu kwambĩrĩria wĩra ũyũ na maita maingĩ tũtiendaga kwenderia andũ ciana twĩ twana mũno tondũ karĩ na thĩna gati karagimara koguo twendaga hihi gũkinya mĩeri 3 nĩho tũkwenderia mũndũ mbũkũ ĩyo na gwitũ gũtirĩ mbũkũ cia magana mbũkũ icio cia magana gũtikoragwo twamenyana nawe na kũringana na kũgũra cigana hihi kana nĩ 4,500 kũringana na ngũra cigana koguo kwendia nĩgetha ngwĩre mĩca gĩthĩnji nĩ atĩ gwa kwendia gwĩkuo ona nĩ mbũkũ gũtarĩ andũ nĩ wanjĩtie gwĩtĩkĩra mbũkũ ĩta irio gĩkiuga kĩu nĩ kĩa bata mũno twagwĩra twĩna ũnene mũno kwambĩrĩria kanitha-inĩ nĩkuo twĩna thĩna ndĩ mũtungatĩri na twĩna thĩna ũmwe mũnene mũno wa kanitha-inĩ tondũ andũ marauga atĩ ici atĩ nĩ cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ atĩ ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrĩo na niĩ ndĩna mũtungatĩri ndarora ndacũthĩrĩria ũhoro ũcio ngona ndarora kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na ihinda rĩrĩ kwĩna tofauti na koguo andũ matirĩ maretĩkĩra kũrĩa biũ no mbũkũ andũ aingĩ nĩ magĩrĩire kũmenya atĩ ti andũ aingĩ mangĩhota kwĩgũrĩra irio cia mbũkũ Nairobi tũngĩthiĩ nawe wĩra gĩthĩnji kũrĩa Serena tuge tũkwenda irio cia mbũkũ kana ciĩna kanyama ka mbũkũ nĩ kuma ciringi 3,000 koguo mbũkũ ndĩrarĩo nĩ athĩni ndĩrarĩo nĩ mũndũ ũngĩhota kwĩgũrĩra no ithuĩ tũtirĩ twetikĩra kũmĩrĩa na kũu mũciĩ-inĩ tondũ tũrauga no cia ihinda yes haya nĩ ũnjirie kwĩna mission mũreka kũhũthĩra ũrĩmi ũyũ wa mbũkũ nĩkĩ mũrageria gũkinyĩria andũ niĩ mwene njokere hau njuge wega mũno niĩ ndĩ mũtungatĩri na rĩrĩa ndĩrathiĩte bũrũri wa Rũraya ndĩrathiĩte gũthoma na nĩgetha njũke thomithie Moffat Bible College na tũrĩ kũu Moffat Bible College harĩ program tũkoragwo nayo na ciamani wakwa etagwo Joshua Muhia is my brother in law tũhikanĩtie kũmwe na tuna program ĩtagwo Family Empowerment Ministries na mission itũ kana kĩoneki gitũ nĩ ũrĩa tũngĩarĩria andũ mamenye atĩ nĩ ma nĩ tũrathiĩ igũrũ na mwathani nĩ gũtũharĩria handũ na nĩ aroka gũtũgĩra no tondũ ti tũrathiĩ ngeno ĩho nĩgetha ĩrĩe tũkũrĩa kũ koguo nĩ ũndũ wa mbere nĩ kuonia andũ atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ ĩrĩ no tũtegemee moko maitũ na mwathani augaga kĩrĩkanĩro atĩ ndathimaga wĩra wa moko maitũ koguo mission itũ nĩ gũka kũnina ũkĩa thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nginya makanitha-inĩ nĩ atĩ tũrĩa tungatĩri nĩ tũgwĩte kĩgeranio ndĩ ũmwe tondũ tũrera andũ ũhoro wa gũthiĩ igũrũ no ithuĩ tũroka na kĩndũ gĩtagwo holistic ministry atĩ nĩ tũrabatara kũrĩa cia mwĩrĩ na nĩ tũrabatara cia roho ona cia hakiri koguo mission itũ rĩ nĩ tũke tuonie andũ no kũhoteki na ũthĩna ũyũ tũrĩ naguo rĩ tũngĩruta wĩra na moko maitũ rĩ Ngai nĩakũrathima koguo ithuĩ tũkahũthĩra mbũkũ nĩ program ĩmwe ya nyingĩ tũrĩ nacio tũrĩ na mĩradi mĩingĩ mũno tũrĩ nayo ũyũ nĩ ũmwe wa mbũkũ kuonia andũ atĩrĩ mũndũ no ume Rũraya athome na oke gũkũ na ige mbũkũ imũhe mbeca na ateithie mũndũ ũcio ũngĩ ũndũ wa kerĩ nĩ tũrenda kuonia kanitha atĩrĩrĩ especially rĩu ndĩrathomithia Moffat Bible College arutwo akwa ndĩramathomithia matuĩke atungatĩri na marĩa atungatĩri aingĩ moyo gũtegemea sadaka ya sadi
ugakoraga turahunjiria andu maraka ithatu ikumi ati tuyite mwathani na ninga mena hapana andu amatiyite mwathani undu mekite ni riri mationeti undu wa guthondeka ciringi nigetha wikinya sandi mako matina rehe merwo ni maiya koguo ithi ni turamaigirira turia tungatiri koguo tugagika uguo arutu aya tukamathomithia ukiga mbuku ici kana uge nguku within the week to muciriki ndarabatara kunyitiriro pastor kira twaneka kana kuma visit matura ini ucemanagia na muciriki umuthi ndungiroka gwake rucio koguo ithi turia tungatiri tugwenda kumuonia ati ni ndi mwarimu wa arutu ngamuonia ona mwa thukuru to nginya mutegemea thuri kire kira tumakanitha citu ikoro cina mathina ni tondu wa mutungatiri kubatara tha ciothe ona yo mutungatiri na cati nderuku no gwakeri ari na kamugunda ngirima ona ge mutungatiri twana twake tuthomaga family thukuru ya njuru muno tondu ndari na ciringi ngiona tondu muciriki urera ni aiyete ngai ire ona kendari na ciringi ya kurehe koguo gakora sande mbeca iria ihũthirwo itigana miradi ya kanitha na ikuigane we koguo niguo tureka arutwo aitu Moffat Bible College kũrĩa Kijabi nikio turamathomithia ũguo na nĩtwenda gũthiĩ kinya makanitha-inĩ mothe kwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩma nĩtũrathiĩ igũrũ no tondu tie mwathani ndaroka na nĩaroka ri tukumweterera tuhana atia tukumweterera tuhoni koguo ũguo nĩguo turenda gwĩka gũcenjia mindset kana meciria mandu atĩ kwandĩkwo mona gĩthĩnji andũ othe marenda gũka kwandĩkwo wĩra ta ũyũ rĩ mũndũ ũngĩ ona ndakinyĩte form 4 mũndũ ũngĩ matimũthomu arenda akuona ũguo na tai arenda wĩra ta ũcio white collar jobs ndĩrenda ikarire bũrũri wa rũraya ũndũ ũmwe ũramakirie with Americans they work na wĩra America ti wĩra ũguo twĩciragia ithuĩ twĩciragia atĩ wĩra nĩ gũthiĩ ũthomithia tugeciria ni kuruta bengi tugeciria ni mawira mau manene no mundu gitimuthomu ona ndari no horo ucio koguo tũgĩ kumenya wira ni wira na wira no ukuhe kindu ngiria no nyu mbeca ici reke gwira mithagi ngiria ndendia mbuku ici iria ndehetwo haha cia mbuku na iria ingĩkorwo ndĩhetwo wĩra-inĩ ũngĩ ngĩcitwara nduka-inĩ hatirĩ andũ ciugaga ici nĩ cia mbuku kana ici nĩ cia wĩra ũrĩa ndutaga yothe mbũra nĩ irahota kũgũra thungura nĩ iratinda ndindeho no kana no njũkagio no tondũ ndutaga wĩra na ngarĩthia wega mũno makĩria tarĩu niĩ thomithagia Moffat thiaga thaa igĩrĩ na thaa igĩrĩ nĩ ũkũngora ndĩciarĩre wabici nyamũ ici nĩ ndĩciheire ndagĩka 30-25 nĩ njiganu okweheria mathaa na haha thutha koguo ũrabatara ndagĩka nini mũno akorwo nĩ kuna ihinda ũkĩrore thaa mũgwanja ihana atĩ okorora tu na hwaĩ-inĩ koguo irabatara ina day irabatara mathaa merĩ itigĩgirio ũrute wĩra waku nĩ gwĩkoreka PhD na ũgire he kĩndũ ũrathoma na he ũthuthuria ũreka wĩgiĩ ũhoro wa thĩna na andũ ethĩ niĩ rĩrĩa ndathire bũrũri wa rũraya rĩrĩa ndacokire na kuma kũrĩa gwitũ kunyumĩte ndathire kũu rĩrĩa ndonire wĩra andũ ũrĩa mahana ngĩona atĩrĩrĩ makanitha ma kũu maingĩ mamwe kũrĩ maigaga ng'ombe kũrĩ maigaga mbũri koguo ngĩciria atĩrĩrĩ ingĩkuo ũndũ ũyũ atĩ ndware gwitũ koguo thaa ici ndĩ thukuru Asbury Theological Seminary na nĩkuo ndĩrandĩka kana nĩkuo ndĩrathoma na dissertation yakwa ĩrandia atĩrĩrĩ nĩ atĩa kanitha ũngĩka uteithĩrĩrie ũhoro wa kũnina mathĩna na hypothesis kana ũndũ ũrĩa tũkoretwo naguo kũu ũrona atĩrĩrĩ kanitha nĩ atĩ ũreka na andũ arĩa njĩkĩte interview thaa ici atungatĩri maramaka mũno maranjũria we Kĩng'ori we nĩonekaga wĩ maũndũ you are an athletic pastor athletic pastor nĩ kuga atĩ we wĩciragio maũndũ ma gũkũ kĩ tondũ maita maingĩ tũthomaga kĩrĩkanĩro gĩa Tũra twĩciragia maũndũ ma na igũrũ na nĩma no tũtitũrathiĩ na gwĩciria maũndũ ma na igũrũ gũtirauga tũgũtarĩ aca koguo niĩ ndĩrandĩka dissertation yakwa ĩrenda kũrora atĩrĩrĩ nĩ atĩa kanitha ũngĩka ũhote gũkinyĩra mũndũ holistically physically na roho ona hakiri koguo nĩ atĩa kanitha ũngĩka nĩgetha ũnine ũkĩa ũrĩa tũrĩ naguo rĩu ĩno nĩ ĩmwe ya project rĩu ĩno nĩ project ĩmwe yacio ya mbũkũ twĩna project ĩngĩ tũkoragwo nayo ya inuthi ũhoro wa kwenjana na kwenjana niĩ ti niĩ nyenjanaga kĩrĩa njĩkaga ndĩna andũ mandeithagia tũgoka tũgateithia mũndũ agathoma kwenja kumenya kwenja acio amenya kwenja wega na tũkorwo nĩ mũndũ mwĩhokeku tũkamũigĩra kanyũthi gake ahote kũgwecia na mũtu thaa ici twĩna nyũthi cigana ũna ti ciakwa nĩ cia program ĩtagwo family empowerment program na nĩgetha iteithie mũndũ kĩmwana gĩkĩ tũkugaga nĩ kĩrorũra tũmwethere kaũndũ ga gwĩka na koguo hwainĩ akĩinũka nĩ mũnogu ona ndarĩ thaa cia kũnyua kairasi nĩ tũrorete anake aitũ kanitha-inĩ mũno matirĩ na chance tondũ maita maingĩ tuonaga tũrauga ciana cia thikũ ici itiiguaga na kanitha ĩkamateja ithuĩ na ithuĩ tũramera ũkawe ũguo hana toguo Jesũ ameraga na nĩguo kĩrĩkanĩro kiugaga ũkai inyuothe mwĩna mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia tũkũmũhurũkia atĩa ithuĩ twĩ kanitha twagwĩta woka twathiĩ programu-inĩ itũ ũngĩtĩkĩra kũiga mbuku tũkuonererio nĩ ũgwĩka na rũciũ wone mũtu na nĩ tũgũkorwo tũkĩreduce kinya ũhoro wa ũkora bũrũri haya nĩwega mũno reke tũrorere andũ marauga arĩa maratwĩrorera Hai Njoroge na mũrĩmi wa mbũkũ miss those days kana misaga hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ndarĩ nacio nyendete mũno mbũkũ kaya tangĩhe icio ndeithie no ciakwa ndanire nĩ kũrĩaga ciana ciacio na but no nyende kũrĩithia rĩngĩ mũndũ ũcio angĩka atĩa mbũkũ nĩ irĩaga twana twacio mbũkũ nĩ irĩaga twana twacio na kĩrĩa gĩtũmaga irĩe twana twacio nĩ ũrĩa cigĩtwo wa mbere mbũkũ ĩyo ti hũnu tondũ gwacoka kũmenyereria kũmĩheagwo mahuti mau ĩgacoka ĩgaciara o toĩ
no agire ukoragwo na record ya kumenya buku iyo ciaragari na nigetha ukorwo ukimimenya ningi we tondu wina history yayo kuri buku cioikaine iriaga uguo nayo yagire kurio yehere nyama ya buku icamagati nyama ya buku rira twana miria andu aingi ona ni makaga muno tondu ona ndungihota gutariria ungiria buku na nguku ona ndungi compare ni icama muno irugagwo atia buku maita maigi wega wayo yagirire gukorwo ethinjwo muthi irio rucio nigetha ikorwo ita mai iniare wega na ndikaigwo fridge thikũ ici nĩtũng'eragia wathinja nyama ũgaikia fridge ya thungura nĩtige kũigwo fridge mĩcunjuhia handũ onakorwo nĩ nyũmba kana unfortunately thikũ ici tũtirĩ handũ kariko karĩa karĩ ga tene gakoragwo tũrĩa twa nja no buku ĩno nĩicunjurio handũ ite mai rugwo rũcio yarugwo rũcio nĩtige gwĩkĩrwo mai ni karagwo wega kahora mundu ari mundu ina ihenya kahore karagwo kahora ka dry fry jo ri ukanidiro rugiro utaka uri my wife ka dry fry karugwo wega mucoke muri mutaina ihenya buku ndirira kuri ona ihenya kahora muhurukite utaikuru murathi iya karagwo wega na ona muno tinete rugagwo maita maigi thina witu ni meciria ati ni buku ya ni kidirare kiu nikio gikumbura randu buku ona no wage kuigwa cama wayo ni tondu wa hakiri ati ni kiki uraria koguo gikorwo tari mundu angihingwo maitho na tani tari ndaria mbuku itangirikana tukiria mbuku turia nini ingihingwo maitho na ndimenya ni kindaria niguigwa ina kamucamo tofauti abu wega muno na uria tiriri nyama ta icio ikoragwo kutondu ona no wende makiria ona no mumena ni utarona ukienda to guthara ni samora ikoragwo cina mathandu maroria reverend iga tutikahe mbuku mahuti kirega tumajuyo go ni riri ndinauga complete ndukahe no ndigakorwo ati no cio irio heaga tondu mahuti maita maigi tutituagira iguene ni mundu wa wira atua kana kimwana na kuu ni heo mahuti no makoro me momu agikorwo nginya heo mahuti ni heo mahuti me momu tondu thungura yendaga indo nyumu perezi nyumu na hi mahuti ni ikirio tu tari ugethi ugutembe ugure ruiti no ti uri aga hindi cio buku ni ire tunyamu to pest ta thuya na ungimunya ria urekero rihoheri ndungicihe na greens heaga muthemba uriku buku wa mbere gucokia kana ni pets kire ikaga ni nyekie irio turahe ni irehaga pets icio no yo yenye to ni theru ndikoragwo na cio maita maigi nyekira turatue kuri andu maratua mutitu igakorwo na nguha cia mutitu tariu thigu tukinja vidige nyeki icio ciana kuu kianda tondu hota gukorwo na nguha cia nugu na koguo yuke buku ini no ugikorwo pure urahe pellets no urahe hi ni hinya muno kugia na pets icio kiuria kingi eroria greens heaga iriko greens ria ni guciheri rimweri yeni ndiciheaga matharu no nginya makoro me dry not mega boga ni ojuru muno ndironire out of experience atorwe na mai maingi muno ni ratuma buku iharu koguo boga tikindu kiega muno no ni agire kuria karati rimwe hi kari kiumia karati ni mauga karati ni njega na ikoro fresh na mamenyere muno hau ni njega gukua Mr. Njoroge ni ati andu aingi mathi kugura matharu na kuu thoko-ini na matharu mari na chemical na maruganiti makoro mari na mathina moru tua gwaku mugunda ukihoteka Nixon bro adugira roria atiri Reverend Simon King'ori waiga tondu ni uragweta ati kuri mareganaga na thungura ni undu wa itumi ciikirikanira-ini ri umeraga atia niguo aingi metikire tondu no gukorwo nikio buku itari etikirika biu gwamba gukararia hau ati buku ndiretikirika biu tondu hindi ciothe gutiri kindu gigetikirika ona kuhuthira mufano umwe mwene Jesu Kristo we mwene okire akirwo hosana agicoka akimakiuga ihi turehere Barnabas ucio niwe tukwenda koguo horo wa gwitikirika ndikwenda gwitikira ati ni ndege muno koguo hari na aria maracire na undu uria ngimeraga ni example moke muone undu uria mwega muno maita maigi tuuaga buku kuingira mundu ni okera mbio kiondi tuikare thi twaranirie one uria turauga tondu maundu maigi uteoneire we mwene andu aingi muno ni makorwo mahana Thomas Reverend Simon ko hindi gwokire horo wa tukwiru kana tole moya kwiru kanyoni mundu akarithia nginya ni ma kwiraga ati ni omego kuhatira gethio gwandore makithia tukwiru tukiaga gwa kwendia tungicoka turithie buku thie twage gwa kwendia ucio mwega muno ona buku no cianyitite horo ucio ona tukwiru mbere ni athie ruraya buku ni ndaigaga ukigena mbururu mucio wa Kenya tondu Kenya ni tuwe mwegerekanio muno mundu arauka gwika uguo nigetha atongere ucio tondu ni igwa buku cia kura ndirendia aigwa ndina buku 200 ni muri ngiri tu akamenyo we na bia rucio akathi kwa Equity agakoba ngiri 200 agoga akaiga wira uguo tiguo ndigwenda andu meke buku na ni maigire no andu aingi tondu maigaga na intention nyingi tofauti koguo mbere ya wamba kuiga buku uria botie kuona mbeca aba wone ni irio ucoke korwo i hobby ucoke riu kuma hau kwendia ri gradually horo ucio niguo ni njui weheraga tondu buku miaka ndeithitie ni njiraga andu makona ta itheru ati nie mwathani na riera na buku ndigikara itari
aca koguo gutindå ngä å ka rä ngä tå korwo ithuothe twä nacio twage nginya gwa kwendia gå kå kä rä gå tå ma tå korwo tå hana å guo no tå korwo kå hana å guo tondå andå aingä no mende gå kä roka kå iga rå cio no mbere ya å thiä å igä ri amba mä yå ndie nä kä kä ratå ma mä ige na hwainä tarä u gwaku må ciä nä å igaga ngå kå icio nä cio wendagia hwainä kana icio tegemagera rå cio hwainä amba å korwo na wenjo wa kå iga kä ndå gä kä njiguaga Mr. Kamau gå kå rangi wa mbeca akiuga atä rä rä kå igä rä ra mbere ya gå thiä kå igä rä ra å guo tugaga kå igä rä ra rä amba å menye må gå ndathiä kå gå ra tå tondå nä ĩragå rå uragura niki uraruta kutubeca tu no igwa no nginya umenye niki kiratuma wije indo ta ici haya wadirikania ndirari kanyoti loa subukia getwira mboko mithunga twathinjaga Saturday gakarara gacuritio twakaria Sunday no nyama icio ciekuo muno ni mundu athireta ukihara wa subukia kihara ni wega muno ni kumenya uguo kwanza riu tucietaga kanyama kana kabuku gwitu tutiko na nä mbuku na mbuku nyama cia mbuku ci murio nende bikinyagia kilo cigana hindi ya wathinja ni mbuku irenda na korona cihi inene muno ri ikoretwo hihi na kilo 5 na nuthu kilo 6 no ni ndiraturire ndwatuika kuria bururi wa Germany ati hari nemwe ina kilo 12 na no nyende kumenya ura ingihota hihi kono nyeteo koguo iria hihi na korona yo muno no tige guthinja tondu ndingitikira guthinja uguo mbuku ya kilo 6 ni hathara nene muno ni guguga tondu niyo yagirie gukorwo kihe maciaro no kilo 5 na nuthu kilo 6 ni gukorwo ni yakorwo inene na ujirie mwiragoro kilo 450 koguo ya kilo 5 ona mundu athinjite guthie ndie makiria ungithie korwo na kilo 5 by 450 ni ukuna ni gukuhe ngiri hakuhi ngiri hina ngiri 3 na ni mbeca njega ici ni mbeca njega na ni wira ungihe mundu uboco wa o muthenya andu atunaito kiurura ndukira mundu thiri kuria ngithie kwendia tondu tau ni no ngikenge gucoka ngendia atia ngurutia ku thoko gucoka haria ngugite mbere ona guthie kwendia wa mbere wamba waiga we mwene ri gwaku no wamba waiganira nicio ni urite we ni kuhete thumu koguo riu ni hindi ngubatara kwendia thina wa gukorwo kwendia ni umwe mbere ya guka kwendia andu aingi maugaga gutire gwa kwendia no ni indo matari tariu hindi turaragia na andu introduce to andu acio ana handu mbere no ngia Karen manjirite ni makuhe mikawa iri kuria Karen nyendagie ndingihota tondu marendaga maracoka maintroduce na mundu wa Taskies ni kwendagio nyama cia mbuku mandu acio marendaga supply yake 100 to 200 kilos per week kilo 150 nguruta koguo kilo 150 ukigania na maita matatu guo no na thungura hakuhi ni thungura ni thungura hakuhi 70 o week na ndina thungura ta icio koguo ndu wa mbere kwamba kurio kwendia ku uri na enough uri na indo iria irabatarania tondu bururi u Kenya gutire mbuku wa ihinda riri tondu mikawa yothe ici yothe mahuragira na ahuragira ira aranjuria mbuku rareha cigana rita riri mbuku irarutwo ikarutwo githumo mundu agoka na ngari yake kuma githumo yuritie mbuku haku urenda kuga guku guothe kwa hitukwo ri korwo kuma na mbuku ri ningigerirwo githumo na ndirauga kugura githumo ni uru ndaya kwa muhano koguo nigetha mundu acoke akwendia kuri ni kwa ihinda riri ni ndiguragira andu mbuku na ni kuraheria andu ni mahenetio muno andu ni mahenetio muno horo wa mbuku na ni wega bururi wothe umenye ni ati mbuku iroka mukerwo ni na mbia ukaiga rucio ni gakugurira ugacoka ukerwo ati no nginya ukorwo wigite contract no nginya ugure mbuku 12 na mbuku mwe ngiri na ngiri 5 uguo ni ngiri 60 ugacoka heo dawa ngu ngiri 80 nicio urabatara gukorwo wina cio nigetha wambiririe ciakura ciakinya kugurwo hatire muguri koguo ni tiugo ndireka na ndiri contract njikaga na mundu na ndigeka ni uke tuige nawe ngunie kuria nyendagia nawe wendagie no ni ndigukugurira hau ni njega bururi wothe umenye ni ndiragurira andu mbuku no ngugurire micage thiji ugikorwo wina cio na nigugitetio kaonda gakwa ga kilo 400 na ndigihingitie ngwire mundu witu ciakura akendia ate tondu ino ni biashara koguo na njira ngwirinde kuonia andu tuthie twike uguo nao koguo ni ndigukugurira no nigukuria kwa tukwendia nigetha gwatuika ici kugurwo ni ithuĩ tutaragurirwo ni thina uriku murimi wa thunguragirie kumenya ne wakorane naguo mundu wa mbere ni perception iria ikuo ni uhoro wa mbuku ati mbuku ni cia ihi we mutungatiri waiga kiugo kiu tu especially unduire witu ni watunina muno na njuragia andu ati ni ndi mugikuyu ni nguhagira hwaini aca koguo no nginya tutaira na moko maitu undu wa mbere uri curu munene muno ni uhoro wa perception ni uhoro wa mbuku undu wa keri ni mirire ya irio gucihe atia feeding yayo no nginya ukorwo very careful na no nginya ukorwo natubeja tondu ikonia tau turagura ya kilo 50 turagura ciringi 2,000 koguo no nginya ukorwo wihotorete uyu ni wira tu ona waigua tukiuga urahuthira ithaa rimwe kana meri kiroko hena wira urabatara to hena kuhata hari na gucirora wega koguo ni wabatara ona ukorwo uri committed na nigetha uhote guciga na mathina ma thungura macoke mathira kama ni rware nyama ya mbuku muno ndanaciria kuria mugicagi yes iria tukosuragia oikaro hau mutungati na yukaga wega ri uguo arauga ni ma endaga wathinja umuthi ri mukaria rucio hwaini harare ndugathinja urite
guthinja uri tene maitia no atiriri tiga nyama ri hari kindu kingi thini wa mbuku kiri tiga nyama na thumu na mathugumo maguoya maya mayo ri kana kindu kingi o giothe ri he undu kihuthikaga ni kurahuthika tondu andu aingi ni kurathondekwo tubagi especially twatumia tubagi tuga mutucuria bagi ni ndirathondeka no ni hodire iciria kuna na andu aria mekaga tani uhoro wa ngothi na ruraya ukugurira kabagi kau gatingigurika aria mathondekeirwo uhoro ucio na koguo bururi witu ni no turikinya ho na nigetha ruwa ruru rugakorwo rurahuthika no ho cio guthondeka peti watu acio ati thoko ikuo ni undu ria ni atiri kwa ihinda riri ona thaa ici akorwo mesa kama ungikorwo ina cio handu ri ngurithania na maragura makugirire wambe ungicama tubeca twa mbuku kurura kuwa andu moruraga ndungirura tareke ngorie kiuria kimwe tondu uri thire mwana uthumburaga ndari kana kwiro kwiro kwa andu maigereire na ne marutungire andu ici cingihutania na kaundu kau no ikorwo hona ni kariho mbere ya kwiro tondu thungura ria ndacigite miaka 6 methuruta thira ruraya ri ni ndakoreirwo ni ruhuho ru ngiria wega muno tondu rugo ni magoni na ruhuho tukiria wega makindigo kiharo niki gatumire ndigo kiharo ni tondu ni ndiambiriire tondu kama uni araigirire ndiraigua ndamuna na ngari harire yaku twaliragia urambia gutwira atiriri ndiragunia na mbuku hau niho haitana andu aria mambirie kwiru no njuga kwiru andu maigire njuga ati cio ciari cio kwiru ria harisi ni ndiendia ni kanyoni kau ndiari bururi uyu no ni ndeiga kwiru no ndeiga iria cio andu makari hau kakuona koguo mbere ya kuigirira ri ndirathie kugura niki tondu ndonire kama gwa kiiga ndonire githithia kiiga uraiga niki na twakorwo ko kuiga ri andu aingi ona ndauma na income authie ng'ombe eke mathabu kuiga mbuku njoke ngagure ya grade tutathi uguo biashara no nginya gradually nikio gioka gwitu one mbuku ta ici urenda kugia nacio rucio ndina karugendo njukite gigakinya niguo tareke turore urimi uri wothe ona urimi toy wa mbuku tondu kwina gikaro kirathi na mbere kia devolution kuria mwana wa Naivasha na urimi ne watu kira devolve kwa rungu rwa thirikari cia county kuri undu we wita murimi wa indo itiganite wonete mugeteithia na thirikari cia county nguga ni nguga acha tore ndirokire koguo hi nĩ cikiago nĩngeretie kũingĩra wabici icio no ũndũ ũrĩa twĩna thĩna mũnene mũno na no I start to be collected nĩ atĩ andũ aingĩ ona ndĩrathiĩ na ũhoro wa thungura matiũĩ ona acio maretwo veterinary kana maretwo ndathiĩ ku mũndũ ũngĩaramba kũnjũria nĩkĩ ĩrebehave atĩ agamwĩra ũkĩone wa mbere ambaigua nĩ kabuku kaigua nĩ mbuku ona mĩũkĩre agacoka niĩ thukuru ndiathomire mũno ũhoro wa mbuku nĩ twahutirie hanini koguo thĩna ũrĩa ingiuga nĩ mũnene kana ũrĩa tũngĩteithĩka nĩ hagĩe na mũndũ veterinary specialist ũngĩhota gũkinyĩrwo number 2 nĩgetha market mangĩhota gũtwethera market yake na nĩgetha tũhote gũtwara nyamũ ici kinya bũrũri thengiũ mũno Reverend Simon Kĩng'ori wa gũtikĩra gũka na gũthomithia maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mbuku na mũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio mũrakĩruta wa gũtũma andũ wa gũthomithia andũ ũrĩmi na gũkinyĩria andũ kiugo kĩa Ngai asante sana ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga hiwa mũico ngĩnjĩtĩkĩria nĩ kuga atĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ mwega mũno na nĩkĩo niĩ ndĩraũcokire na nĩ mwega na ũndũ ũrĩa ingĩenda kũririkania andũ nĩ atĩ ona kũrĩa tũkoragwo Kĩjabi kũrĩ na thĩna ũmwe wĩkuo mũno wĩkuo bũrũri wothe ũhoro wa mũgomo na mũgomo ũyũ nĩ ũratũhutia ithuĩ atungatĩri na nĩngwenda njĩre andũ atĩrĩrĩ nĩ thoni mũno na thiri mũingĩ mũno kwĩna andũ aitũ maroka gũkuĩra hau marehetwo ũgakorwo tũtiraruta wĩra niĩ no njĩre andũ atĩrĩrĩ mũgomo ũyũ nĩ very political na also demonic in talking in a Christian perspective ndingĩona biũ ũyũ mũndũ ũthomithĩtio ũgatũma mũndũ ũkĩakue nĩ ũndũ wa mbeca koguo muoyo wa mũndũ mbeca iroka mbere gũkĩra muoyo wa mũndũ ona mbuku teno ĩ mbuku ndingĩtĩkĩra ũthake nayo koguo rĩ ithuĩ nĩ ndũmenya tũmenye atĩrĩrĩ tũrĩ na ũndũ tũrabatara gwĩka na tũrĩ akristiano especially kwĩ ndagĩtarĩ na nĩ akristiano mamenye nĩ mehĩtie na mena kĩrumi-inĩ kĩa Ngai koguo tũmenyerere na tũnini ũhoro wokĩa na Ngai aramũrathime na Ngai arathime ino asante sana thengiũ mũno mũtungatĩri nĩ tũkũingatwo ndikona tũkorwo twaingatwo nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ ũrĩa watũthomithia na mwĩroreri ngwĩciria nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũrĩmi wa thungura mũthenya wa kerĩ hĩndĩ ciothe tũkũragĩra arĩmi nĩgetha wone maũndũ marĩa ũngĩka ona ũkorwo ũkĩonera kĩndũ gĩaku ũgaikia mũhuko njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na kĩndũ kĩngĩ guongerera tondũ mathaa ona matiratwĩtĩkĩria tũgũtigana mwene witũ niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV na wona ha kũigĩrĩra ũigĩrĩre